tabarira itu muthenya wa muthi etagwo Kamau Akang'ethe ndimuririkanagia muno ndauga ninyenda kuririkania Kamau Akang'ethe akaria tunyama twa white tu ni tukoragwo twega na kanyihia mbiri agakora ri wanu maisha maikara wega tukorwo tukiambiriria na ithagumia ritu muthenya wa umuthi thimo 27 kamahari kemwe na 2 thimo 27 na 2 gauga tiga kwiraha na rucio tondu rucio maundu mahota kugaruruka tiga kwegana we mwene kaba uganwo ni andu angi kana andu matakuwe tiga kwiraha na rucio tondu rucio maundu mahota kugaruruka tiga kwegana we mwene kaba uganwo ni andu angi kana andu matakuwe rero thimo 27 kamari kemwe na 2 raiga tiga kwiraha na rucio tondu rucio maundu mahota kugaruruka tiga kwegana we mwene kaba uganwo ni andu angi kana andu matakuwe ni ithagumia ritu muthenya wa umuthi tukorwo tukirora oro wigi ugima wa mwiri oro wigi mirimo iria inyitaga arume no turambiriria ihe anake athuri aguka ni mirimo iri kora muno turaigire turiendaga muno kwaria kuri uhoro wigi arume kuria tuikaraga twari uhoro wigi thiini wa kirima umuthi ndina ndagitari Stephen Ngige kuma Maragwa karibu sana ndagitari ugeithie aria marakura muthenya wa umuthi. Asante sana mwiroreri witu njitagwo Dr. Stephen Ngige Deputy Director of Medical Services kuma kule Murang'a County na ndina gikeno umuthi kunyitanira na mwiroreri nigetha twariririe uria tuguteithia athuri anake ona imwana ici nini. Thank you. Ngedena ndagitari Kenothia Njega ndagitari karibu sana. Asante sana. Uriho? Ni ndiri ho jamba ya wera. Yes. Njokie ngatho kuri Inoro FM Inoro Kimuri na Royal Media Service ni ndo agutwita ringi tuthomithie ruriri rwitu na muno muthuri kimwana na anake na especially gukihopa andu itu ni maigua ndeto ici na especially tukirore muno mirimu iria ramanyita na dynamics ni icenjetie tondu gwiciria ungiaririe tene ungiuria mundu wa 1970s 60s na mundu wa 1980s na 90s muthuri wa hindi yo na muthuri wa riu ri ni different oria tura evolve oria technology iroka ni atia muthuri agirirwo ni gucenjia tondu gucenjia ri with time to na mweri wa 6 maita maingi ukoragwo ari Men's Health Awareness Month wikuria matura-ini tondu tabarira umuthi niki tukuinokia ki hari oro wigi ugima mwiri ni ngicamana na muthuri wetagwo ndagitari Mwangi Irungu kuria Rware ajiraga kaundu ka magegania muno akajira guku utige unene waku haria ona nigikorana kana nginya majaji na andu angi guku unene wa utiga twambe tuwe genealogy igakio genealogy yako ucio ni undu ungi ningi ukirikuo ni ati ungirora mucoki ni arekite rugano rwa magegania muno ati no atumia aitu amaitu no mangi maretio kindu gicunji kia milioni 5 kuhiwa 21% ya population na matura magaetarwo riu kurariga ni unduire kana covid ka niki hihi ciana ni kunania ifatie ukorwo cie safe riria cie mucii ndagitari Ngige wari atwaga ati uhoro wigie gukungwira uhoro wigie ugima mwega wa mwiri wa arume wi mweri wa 6 ni kuga atia na muno we na basi ya kuri ukoragwo kure mwana wa mura kuria no njokie ngatho muno kuri athuri tondu ni mokaga muno ona kuma kuwa gweta Rware ni ndimonaga ria turaririe last week uhoro wigi ugima wa mwiri wa athuri ni macokire maroka ni ndironi athuri ta 80 kahinda kauna ni kanini na mirimu ira marokire nayo ndamirora ndirona ni gukira marakirite nayo nginya tumaririe haha ni riku urona mirimu ira urona
uri umwe twaririe uhoro waguo wa kwaga hinya wa undurume ni ndiona magioka muno ni undu waguo kugo turaguo uhoro wigie libido murimu wa muthiori na murimu wa arthritis ona wa gout arthritis iyo niyo muno ndirona igituma moke no gukire maroka ni undu wa wibo wa ngiga gio ciari hena o marokire oiganona na ngamacokeria ngatho tondu wa gwitikira guka guthondekwo na turamathondeka. Okay, ndagitari kinoria wena ni mirimu iri kurona arume makirehe thibitari oguo na riri nyono kumujitwo no horo wigi health seeking behavior na maroka kana maroka mari arwaru muno na niri kumirimu marona oguo ndagitariga ni mirimu yo ni maroka no nyingi muno no kimenya muthuri ni undu wa maisha no ria lifestyle yake ikaraga ni maroka ni undu wa sukari ni maroka ni undu wa pressure ni maroka ni undu wa mirimu ya meciria matiroka kuga mena mirimu ya meciria no arora mundu uyu arakwira ndakomaga ni no ena maundu maingi marathie na mbere agakorwo ati ngoro ni irahura na maundu ta macio ugacoka ugakora ringi ni meciria ringi ni kaundu karamugia no ringi ndaramenya tondu areciria kindu kia kegero ni kumugia ni kindu kinene kwaga toro ni turamona muno na mirimu mingi kindu kiria jaba ni ati mundurume no ta mutumia hari mwiri. However, ungirora uria mundurume mbitwo mundurume he kindu kimwe kinene muno gitutigithukanagia hari mundurume na hari mutumia. Mundurume ni ari nyamu itagwo testosterone. Testosterone ni hormone ile tuaga mundurume na kiria ikaga ni ati wona yoka iyo ikoragwo more risk taking behavior. Uguo ni kuga mundu ucio ni oyaga maundu mekumugia meno gwati gukira mutumia tondu mutumia ungimurora estrogen yake ni ya gutuma atuike careful na nikiwonaga mutumia ni hinya kurwara mirimu ya ngoro kurwara mirimu ya stroke kurwara mirimu ya pressure na maundu ta macio nginya kinya haria menopause so mundurume murimu wake agiukara oka already uthiathiite mbere as compared to prostate ni thiete sukari no athire depression ni athire. Yes, na turona seeking behavior uria maroka kuona ndagitari ni ngimarora wega ingimagania maita mana kuri mundurume utokaga thibitari na that's given ndokaga na ndamaka ona we ndumenyaga ndokaga wiragwo ni mutumia ucio ndathia thibitari ndarwaraga kuri mundurume uigua kaundu kani agatengera thibitari na kuri mundurume wetagirira nginya riria riu igua riu ndemutoria ndikomete thikoigire riu haha tiri ndonge na kuri ungi wagu fragmented care wakuma haha gathie kona ngigia ukakanyo na kona ungi no ungi muria ri we ni akwiraga ni arona ndigitari na acio igiri ninyonete dynamics iracenjia where mationaga ndigitari either ni maranjia guka mari late kana magoka ringi ni to nigwa kaundu na gutiri kindu kiega ta kuona kindu kiu gikianjia ku happen. Hena rogano wekirwo ni Muchoki oro igi ati atumia makira ma milioni 5 no mareketie kugimario circumcision na FGM kwa ndo marataria makauga ati ni kuringana na covid ciana nyingi ukuru itari cukuru yakorwo ikigimario kuringana magakorwo ni unduire abakauga ihe ni unduire amakauga ihe maundu mano makoragwo magikika ndagitari no ni mahithe kumuno ona guku gikuyu-ini kuria turi ndagitari tondu no twari horo iki guma mwaga wa rumeri kiria nakio kiragimario ni kiigie mundurume niki kiu niki giku drive mutumia wa modernity na maundu ma technology na uthii wa na mbere na kanitha na ki makuru tuno marakinyira maundu na macio na riri kiu ndagitari kuruga ni kuuga ati ni juga issue ta genital mutilation iturite kuo ti hindi irokire na nigeretie muno kila gituma one tukiuga horo wayo tu against ni tondu ni putagi very high risk kwe mundu ure ku mutilation medically na life yake no ikorwo in danger na putagi risk imwe ta post thutha wa gwikwo no bleed ni kuri ma bleed aga to death thutha wa gwikwo genital mutilation ni kugia na scarring
na injuries ingĩ cingĩgiria rĩu aheo mwana kawaida thutha wa gwĩkwo mutilation no agĩe na infection. A lot of them nĩ mokaga kũrĩ ithuĩ rĩrĩa ena sepsis, na angĩgĩa na infection ĩyo no ĩthũkie nginya gũtuĩke no arutirwo kĩga gĩake gĩa ũciari, na nĩ kuuga rĩu ũcio ndangĩgĩa ciana. Koguo from a medical point of view nĩ tũ discourage aga maũndũ macio tondũ nĩ makosaga mathĩna mangĩ thĩinĩ wa mũtũũrĩre wa mũndũ, na some can be life threatening. Male circumcision is safe tondũ ndĩkoragwo na issue nyingĩ, na medical male circumcision nĩ yonekete nĩ reduce transmission ya some of the sexually transmitted diseases ta HIV. Ibada tatu ni mĩrimũ ĩrĩkũ mũndũ ũmwe ũruĩte na ũtarĩ mũru? Muno muno ya documented nĩ viral infections teo ndagweta immunodeficiency viruses nĩ reduce aga ningĩ nĩ improve aga hygiene no ti kuga atĩ mũndũ angĩaga gũkorwo na issue ya circumcision hena thĩna. So long as you are able to maintain your personal hygiene na behavior yaku nĩ njega. Behavior nĩ kuga ndũra behave high risk behavior na mũndũ ũra engage na multiple sex partners, unprotected sex, mũndũ ũra indulge in sex influence ya drugs, alcohol, smoking, bagi, cannabis and all these things. Rĩu ũcio nĩ mũndũ ta ũcio nĩ ũkoya ta high risk ya kũrwara mĩrimũ ĩyo ndagweta sexually transmitted. Koguo kĩrĩa ingiuga society kĩrĩa kĩmĩdrivaga mũno to engage in practices that to someone like me ekuoneka ndĩagĩrĩire rĩ nĩ kũrĩ traditions, kwĩ maũndũ metagwo traditional beliefs, na nĩ kũrĩ andũ makoragwo marũmĩtie maũndũ macio no rĩu nĩ mara-overtakewo nĩ events tondũ the world is changing, the world is getting civilized. Andũ nĩ mahonokete matuĩka andũ a Ngai na magĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra ũhoro wa kanitha. So in that scenario kurio andũ thĩinĩ wa family ũrĩa tuga in Africa kaũndũ gothe gekĩka in that family kũngĩgĩa na misfortune matendaga gwetherera gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma kagĩe. Some of them nuguo igwa nĩ tumegiro tu nĩ mambagia kuga atĩ gũtingĩrathire ũguo tigacoya tũraga gwĩkuona ona ũguo agweta ũhoro atĩ tene andũ no makĩgimaragio. Rĩu twanjĩrĩria ũguo gwatuĩka nĩ mũndũ ũrĩa mũkũrũ woigire gwĩkagwo atĩa atĩ mĩgambo yake ratũrĩa. Rĩu rĩ ungaga kwĩbehave wega nĩ ũkuona thĩna. Mũrimũ nĩ ũgũka, mĩrimũ nĩ yothe tũkĩrĩste hau nginya cukari nĩ ũgũka, mũrimũ wa cancer nĩ ũgũka, nĩ kũrĩ mĩrimũ ya cancer genetic. No rĩu in the traditional African society ũndũ wothe ndũhanĩkaga tondũ nĩ ũrĩ causation, nĩ wethagĩrwo gĩtũmi kĩngĩ social. What else happened because nikiwa tumire family okugya mundu ina breast cancer, so we are na breast cancer acha kwi mugabo waritio kana kwi indo itarutetwo no kana those kind of things no igwa ni murimu. So in African traditional society undu nduhanekaga even if it's an accident ona gikuo no the explanation yege beyond medical science nikuri African atenengani wa morogi Africans no nginya ni kuri kaundu kangi ga ku explain kwa hanikiro ucio nikinati uyu. So we still have those kind of no encourage ona kurone ruracio muretania kana ke thibitari no nginya andu mathire na matige kuhagena hatige ku connect ati andu mararwara tondu gutirutitwo kina gutikitwo kina tondu ni twi cause ya murimu. Okay. Umuthi tugutuka controversial. Ona horo wa rume kuonana kimwire gatagata-ini kao. Otoguraga andu mareciragia ati marua ndicite ta Mũgĩkũyũ matumia ati itidaga ikigemererio getwo FGM uhoro wa rume kwa rume and nega kifatirio XYZ community ndikona kumegwata. Well, hari men hari ugima mwega wa mwiri ndia mundu rume arona na kimwiri na mundu rume dangers ni iriko to tugie itu twa celebrate ugima mwega wa mwiri wa mundu rume
tuatumia wagakorwo twithia tugithia mwana wa atumia ri kuthiaga atia kiga kia mundurume kiana thutha ni gitikiritio kuonana nakio kimwiri kiuria kega muno na nyambe nyongerere hau ndagitari agweta ni aria uhoro mwega biũ tondu kiringira andu aria marathie kuruithia atumia so na ugikoyo ndokimeta kugemaria tukumeta ugu kuruithia atumia na ugikoyo uri one no nginya twanje tuharirie ungitwiria hindi ya maitu hindi ya social na ugikoyo-ini ri society ni yaharagiria andu acio to kindu kiu ni gietikiritio ni society kuo ni kuoikaine marua yes magongona yes ni marina yes riu kiria twina thina jamba ya wira na ndagitari ni undu umwe one tweko uri society no ni gwitikira andu aya na society no gwitikira andu aya hari ciana hari ki thina uria gwati ndirona ni undu umwe one mirimo ya meciria to ni uragirwo to mundu uyu gwekwo in future kungigoka undu society rege gukorwo ni amwitikira uria kwari ni hegukorwo na thina na number 2 angikorwo society na arume matiikikirite kiundu giki ri mundu ahika kihiko kiu ni gikaroma mauna ni twagirwo ni gukorwo tukirora no kiria wanjuria ni uhoro wa mundurume na mundurume tondu ugikoyo-ini hatire kiugo kiu ndiu kana ni hakiri ni undu ucio medical ni undu ukoragwo wi risky na ni risky ni undu umwe one mundu ndombetwo uguo na kiga kiu kia undume kingiingira haria njira-ini ya kitumita ya kiorori kiria gikorwo na thina ni undu umwe one ni infections nejoe Brendan ni kujethera mbica ya njira ya irio ya mundu tuko tukimihũthĩra gatagati-inĩ ka mundurume na mutumia uru ayo ni infections number 1 iria tutuire twaragiriria haha etagwo HPV ri hari atumia na hari atumia ni twithia cervix-ini na medically ni turi njira ya guthie kumicaria na tumione tene murimo ucio twikirwo kiari mundurume uria ungikorwo na murimo ucio njira-ini yake ya undurume ahe uyu ungi njira-ini ya kioro cancer ewe ikurire hau iyo ni tenda kuraga andu tondu gutire mundu wiciragia no akorwo na cancer hau number 1 koguo ekatuge atiriri koguo ni ongania ringi HPV kuma either kiga kia mutumia kana hai nayo no ni muri na njira cianyu cia kurora thina wa ya mutumia njira ke ocia iyo ni kuri no virus iyo ingiitirirwo na thutha yes mutire njira gutire njira ya kumumenya ukamenya murimo and the same thing virus iyo ingiitirirwo ha mumero-ini hatire njira itu ya kumenya iho ukamenya cancer iho no yekwo biopsy na yekwo biopsy gakorwo ari ki gakwere cancer so adha urenda kuga kwina cancers iroka kanwa ni tondu wa cieko nyingi muno na ngwirite hana tugakwira ringi ona gonoria ni ukaga ngai-ini gonoria goka kanwa nondu wa kuonana kimwiri oral sex icio na nikio kona mundu athondekirwo haha athondekirwo haria no ndarahona but iyo ni undu umwe twagirirwo ni gukorwo tukirora number 2 ni mirimo ona bacteria iria ikoragwo njira-ini ya kioro most commonly itagwo E. coli ingiingira njira ya mathugumo iyo gutura ikosaga infection hari mundurume waiga ni akoma na mundurume wambe wauga ati kiga kia njira ya kioro gitiumbitwo gukomwo nikio gitiumbitwo gikia njira ya kuruta ucio niguo wira wakio riu ri functionality ya njira ya kioro ri mundu agikomwo nake ri ni hotaga retention yake ni angikorwo as long as sphincter ila twitaga sphincter area hingaga tondu muscles ndio tore athomithagio angikorwo ndirathukio ni kuruta wira na ni guthie na mbere
no ingithukio ru mundu cio ndangihota kuhutia kuta wira tocio no ngira size ya kioro gikiuma ri then angiko sphincter dira extend beyond guthukio ri ni koragwo ikihota kuhold kioro but udoyo na ni I do think ndi kana ni thina wa ni undu mugeni kuri society ine itu ni jikarite ukota US ntuturaverete ta ku no kona kundu ku maundu mau ni metikire na ni different kiri na kigiuria ri andu aya ri society ra moya atia tondu it's one thing hari gwikondo it's another thing uria society ku perception ya society atirere ndagitari ati mirimu imwe arume mararwara ni akwigererera to wagweta ti gonorrhea kanwa ya ngai ona nigea nginya viral infection nginya igoka gukumiromo-ini gukuguo herpes iko kakando yes herpes organic kuona sigacie maundu cigaini cio ciari ni magea nyamu ingi twita chlamydia ni njuru muno tondu ona ni rakosi andu ingera maraga kugia ciana baadaye chlamydia ni imwe ya iria ikosaga infertility at a very high rate ikosaga chronic inflammation na no destroy ginya akagia na orchitis igathukia ability yake ya kugia ciana woka wa muthimo gakora ekwenya mwitagwo seminarisis daturagia mbegu cio ciari ugakoraga sperm count yake below 500 koguo ucio tukoiga ena azoospermia kana akagia na nyamu ta oligospermia low sperm count na ni maroka muno thibitari gututhenia tondu magereti ni mahikanitie no ni mageretie gwetha ciana ikaga koguo hena thina muno wa sexually transmitted diseases na mitugo mitugo itari miega tutingimita ni miega tondu ingiko ni kurehe murimu no igwa ndingikagathiririo tondu ni unprotected sex uwagia gonorrhea ya kanwari igucoka ithondekwo atia thondekagwo atia kuheo dawa tuita tumaheaga citagwo cephalosporins na ingi citagwo fluoroquinolones na riu thina ni diagnosis tondu rikoragwo purulent ona ingikorwo ikou ngai-ini icio rirutaga makorora maranunga muno na no akorwo nda yake onayo ithuku tondu mamwe maraikũrũka nda akagia na akaturwo ni nda agatahĩka akagia na diarrhea na ni gonorrhea matata tondu riu ikiumire gũkũ mũmero ni undu wa oral sex koguo it is very dangerous na ni tuikite common tondu he kaundu ndĩrona gagĩũka mũno thibitarĩ thikũ ici ka mũndũ gũkorwo mũibu ona harĩa thĩ kĩga gĩa ũciari wathiĩ kũrora ũgakora ni mahira maregeire thĩinĩ na kũnĩ ũguo ciĩtie thĩinĩ wa epididymis nĩ thito harĩa rĩu mbegũ ciagĩrĩirwo nĩ gũikara handũ ha mbegũ cikare hakaihũra ũgakora mahira ini no ũrakora ma rangi wa green matigĩre matũũru mũno ũcio na ruo rũnene mũno mũndũ ta ũcio nĩ thieta no atwarirwo thieta tũmwĩka incision and drainage tukoretwo na kesi icio so many na nĩ andũ aya very young na it is very worrying tondu mundu ucio wageria kumuprobe ndarakuhe uhoro wega no ni urona mundu no nginya korwo na ma ena ruo muno mundu ruo ni ruo ruramarehe wona wona magira na ku kireti nege guikarika kweli makona ruo runene muno na kesi icio ni nyingi hachate ndagitari modernity na thina wa maundu maya te maita maingi o uria kwiragwo ati o uria agikuyu mathomire na makinyita dini ina modernity no guma embrace it western civilization oro igi oral sex ni obetogwo ito dukurikana na ndaigwa ri ati riu no imagine riu mundu fulani mundu rumeite dikota kugweta retwa ria mundu akagweta ati kari ni aragweta ati wina chlamydia oro ngigia mirimo ya kwinana kimwiri kanwa ati wina chlamydia wina gonorrhea wauga wina herpes simplex virus ikiria cervical cancer syphilis nego konyita syphilis kanwa yani
ironda wona mundu obokete kanua na syphilis megũkũnyita kuria rume tondu marakuona to tukire muthenya wa mothe tukwaria so wakoro ni urona no tarono ri mwacho maundu utabati ku engage namo maundu maingi ma mamwe yoguo uthaitariga ni kwigirira to mukwe maundu maingi na especially mundu mwa thiko ici ungirora ri ni mari maundu maingi muno kwigiturege aregirira matagirire to taru ungirora na Africa na especially gikuyu ni tukoragwo na kofia maundu ma western culture tongewa dini kaige yajiriria guku gwito maya ni maundu nginya twambe twiyuria atiriri turakofia maundu maya niki number one good thing ni irio ici turare icio kona mwana tini amenyerie mugikuyu ariaga pizza gukira muthungu waka mugikuyu ariaga hamburger gukira muthungu indo ici nicio muthungu ngitwiria muthungu icio ariaga ni kwaga wiki no riu thini cio turaigirira metha-ini ni twatigire irio iria twagirwo ni gukorwo tukiria mirimu ino especially oral sex ikoragwo na andu aitu mamenye ati mirimu ya kuonana kimwiri maingi ndiri ndariri tondu ngiaria na andu aingi manakwira atakiri na ndariri ndiri ndariri herpes unless ni flare up ndungimimenya HPV ndungimimenya AIDS ndungimimenya gonorrhea no hihi ungikiuga ni ugukimenya to mundu ucio kina discharge ye bado ina thaa cia kumenya kana mundu ucio na discharge oko ni murimu ta chlamydia ndungimenya mirimu ino maingi ndiri na nikio urona murimu ungithi haria utagirire it takes kahinda ga kumenya kana niguo na by the time murimu uramenyeka hari uri na ndwagirwo ni gukorwo hau murimu ucio koragwo theremete uru muno na so ona tukiaragiria mundurume uhoro wa gima wa mwiri ona keniagirwo ni gukorwo akimenyerera na ku avoid go take high risk maundu maria subsequently mego kama mugie na mamuhe na ona ugima ucio wa mwiri wake uthuke makiria ate dagitari ugithio guo wandu adoinere urona arume matunehereire ha tando mobokete ne kekyo tutikiuga no issue imwe ya sexually transmitted to no boke hau ringi ni undu wa akoni ara abuse alcohol njohi ici nduru ni magea na chemical injury kuri andu angi makombokete hau wa mu investigate ugakora na connective tissue disease ni mirimu igi ikoragwo mwiri ekonainie na uria mwiri waku umbitwo ni murimu ringi genetic no ikorwo ni hereditary ukonaga gitune hakiro muno wana athi kumuceka weka test gitwitaga rheumatoid factor na anti-nuclear antibody test ugakoraga ena kindu kira circulate kwina indo ira circulate thini wa mwiri cio gatuma kiromo kiu kihane uguo no akorwo ningi na thina wa nutritional deficiency tondu mwirire wa thuri ndukorwo mwega muno no akorwo ringi ndararia balanced diet ni araga vitamins ile essential vitamin C vitamin A ile iteithagiriria muno mucosal integrity riu kona kiromo giake ni kiratunihana rimwe amwe na makwa thibitari gigituniha gigituraga muno giatukite koguo issues icio nicio most common cia gutuma onaga mundu me atuniherire kiromo no muno ni behavior angikorwo ni arenda njohi ici nduru niria metaga karikari riu no amenya ni gukimucina no gutahoro wa njohi nduru cia kihoyo icio cia karikari egire toto buraki haria maranywa matie kunyuate kama matige tutigiri commendi andu manywe kindu poison na so njohi ici me maranywa ri onongera kwa ithondekagirwo ri ukoraga gwiketio nguo cia thiini cia andu kumburu ario ucoke ona ringi hau irarugirwo gicoka utona nginya mbe kwirire thiini to no tukionaga ikiona ni mbe uguo mirimu iria irarogotwo hau na ni tumionete athuri matuga kunywa njohi icio itari njega irathi gaturikia nginya mara twina athuri eri marokire kuria turama operate maibete nda turakorire ni ndu wa kunywa njohi icio ri maragitanagirio ta kwa perforation ni ndega turika tondu we ureciria ni njohi uranywa na ni poison ni wekira nda
na nä tå rä kagia kaiga ngiu na njohi ä yo ngä menyua ä yo ya gå thondekwo ätarä nduge wega ona må mero å yå waha rå gongo ngä thaka ä gå koci nyamå ä tagwo esophagitis ä ngä menyua må no no predispose cancer ya esophagus na nä kä igua athuri angä makiugarageria kå meria kä ndå gä tiramerũka na nä njohi icio aranyuire traditional irakorwo icikä rä two indo njåru na ndamenye ina nginya carcinogens tondu murugi eciragia o uria arongerera indo nyingi noguo ati uria ĩ ndũrũ ti uria ĩkũringa mũno niguo rĩu andũ mariũkaga tondu marakiuga ĩyo yake nĩ hĩu wega no no igua nĩ ũrogi nĩ tondu nĩ tũrogi wĩkĩrĩtwo nyũngũ aterere ndagĩtarĩ Kĩnathia rĩrĩa ũrauga ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũrari ũhoro wake turari horo wa maundu maingi to tukirora nyamu ino turamura holistically one ati mũndũrũme mugima ũgima mwega wa mwĩrĩ na iko ndarĩrĩ na hani hoe na thĩna yes na kĩrĩa tumeraga rĩ one ũgima wa mwĩrĩ wanjagia the first thing na tetsona no tucoke thutha to tugire twarĩrĩrie twana ku tuthiĩte harĩ mwanake tuthiĩte harĩ mũthuri ũgima wa mwĩrĩ wanjagia kuma mwana ũyũ aciarwo ona iria rĩa nyondo gũtirĩ mũndũ ũciaragwo na taste yarĩo ni kwaka waya akwayaga taste iyo ni orientation ni orientation wa ukakwaya that taste na the problem ile ikoragwo ho ni undu umwe one mwana ari munini angimenyerio matunda angimenyerio irio iria tukurite irio iria ciagire ni gukorwo cia nutrition mwana akoraga ena health kuma kiambiriria however turi aciari ni turahitia ni kumenyeria ciana ici irio fast food mwana rucini ari mugate anyue cai wina sukari laji akuwe kajuici kena sukari muingi take ari thukuru aheo ringi pizza hwaini okiarikiririe ringi na pasta irio ici mwana ucio ndai kindu aria na nkiro na immunity ya mwana uyu na ũgima mwĩrĩ wa mwana uyu wathukira kuma kiambiriria hari arume okorwo ni rucini no nginya mundu metonde kumenya na ti kumenyerwo wambe menyere ekuria ki na kiria giothe ri araria ri ni healthy njiraga andu na ndirangimera especially arwakwa ti kindu giothe ki over the counter healthy tondu igua mundu akiuga ndeciragia brufen ndeciragia diclofenac ndeciragia Tylenol ci over the counter ici ti njuru ti kindu giothe gikoragwo ki available gikiega kuriwe including njohi ici turaiga thigara ici turaria turari horo wacio mireno urone kirio indo ici ciothe no nginya mundu anjie gwiciria niki kiega tondu ona ungikorwo gi exercise atia no ngikorwo ciaritwo ni muciari wa miaka 200 urie uru uikare uru ona miaka 50 no kondo gukinyia because ugima wa mwiri ni holistic ugima wa mwiri ni mundu ni arahuruka mundu uyu ri ni araria wega mundu ni ara exercise mundu ino ni maundu maria magirire ni akauso ni maundu maingi na tukirora no tumarore hari system okoni hakiri irorwo ngoro irorwo digestive system kana nderorwo arorwo horo wa mahinde make kuguturutie kiongo yes kuma joka na rugongo gucoka na rugongo gitraki kuma githuri kuma hangi ngo nginya githuri coke tuthie gwa thuri coke uthie mahindi uthie ngothi-ini uthie nginya meci maundu maya no nginya twanjie kumarora system wise na mundu erorere tondu ungienja kumakaba ndagĩtarĩ no tuninire mwaka haha tukigeria kumarĩrĩria one by one no mũndũrũme ni agĩrĩirwo muci agakoragwo agĩciria na number 2 acenji uria ekaga ti ati mundu ni agiikite umuthi ni agiikite rucio ni agiikire oke no still aikarite muci etereire ni gukwagira Gatwaria uhoro wa kindu gitagwo genealogy ndagĩtarĩ tutanaikiria tondu uko twikiria ati waingira kuri ndagĩtarĩ agakwira akambia gukuria turia niria arakuria turia ri akenda gwetha genealogy ya family history etagwo family history tondu mirimu ino miingi turagweta niri kaundu getagwo horo cio twagweta genetic predisposition na mirimu ya genetic predisposition kaya tumatwenda kumimenya ri ungikorwo guku area itu guku giko-ini ni kwenda kumenya kana kwi family history ya mundu wina cukari mundu ringi no akwire baba kana mami wao ni ari ni kwenda kumenya kana korwo na mundu na mundu basi thini wa family tondu na family asma
ugone na gukwene ni kwenda kumerushana kona mutu kusema ugone na gutis thini wa family oli kinyuge weho unyitaga neurofibromatosis nitwe kwa johoro wayo wa muthenyo mirimu nitwe tumita na kulo egardi ni najara inheritance zamini atudara kolmera moratoro jini nyingi turasmita mirimu yo ni recessive tutaga autosomal recessive no hena rina tondu udu ucio wa andu ringi no mathitana mahikania related thina pagitijini ya murimu Rachira tuko tukiambia na wega tuko tukitijini shoke shiro na nyen tukapo logo na nini ushoke shiro ya kile kana huko empa udodeka na dhini wa vidi ebusho no kiria hari murume kwenda thina ri abati guthi kuri ndagitari ta murume kana uguthi kuri mutumia kana uguthi na kuri njiki tukorwo tuchehena ciuria nyingi muno andu manyandikira na tuko tugishicokia tugicokeria kahinda tari hara twikirie tugicokeria kahinda tari hara ate arume kwenda tuna maundu tutira kwa maundu serious nikuga ate no igwa Demethi araka ya muno ate murume ahuritwo benda yothe higi kiriko tumarume ngamakuwa nginya mbere atumia ndagitari kana kiasi gitumi ungirora idea riri na turakereria arume twareria arume ri twakongwira oro arume idea ri mundurume ndombitwo aikare na stress na mundurume ndombitwo mundurume ombitwo atiriri ugingira mucii mutumia akwire gutire mai ri mundurume hakiri ciake ni gusolve ni athi acarie mai no ndombitwo agiike mai mau mekumako the same way agenja kugiwo ri mundurume ni arwaraga mirimu narua gukira mutumia tondoi kuhold mathina mau na nikio rona mundurume aje kugiika agio okire agiike mucii agiike wira-ini agiike barabara agiike ni maundu maya mangi ni ekurwara mirimu na mirimu iri arajia one ni mirimu ino turaririria ya sukari ni mirimu ino turaririria ya pressure mundurume ringi ni ekwajia ku abuse drug faster mu idea ri mbere gukira mutumia magi subject to the same condition naje ko abuse johi ci aje ko abuse thigara ici aje ko abuse indo ici ri no wari take high risk behavior ya kire atugire aje kurwara mirimu ta cancer aje kurwara mirimu ta HIV aje kurwara mirimu mingi totari mugiro johi ri johi ungimiejia mutwe ndiri undu mwega ikaga mwiri ingiraga mutwe ikaja kugia hakiri naja kugia hakiri niguo gukora mundu uyu ri hakiri cia mundu wa miaka 30 ironeka kari mundu wa miaka 90 to ni nyihire number 2 mundu okorwo ni githuri immunity yake ni thire mundu no rinyitwo ni kahoma mundu no rinyitwo ni pneumonia woka nda ni thukirie ini ni thukirie higo maundu maya magithi na mbere ri he kindu kirakura na guku thutha na kindu kiria kirakura na guku thutha ni kindu gigwitwo cukari tondu pancreas rwariungo rwake ni ruguthirwo kindu gigwitwo pressure tondu mundu ona immunity yake ni guthirwo so agakoragwo mundu ni kiorona micii mingi ungithie although mundurume idea niwe umbitwe wa guikara muno ni mundurume urajia guthie mbere na nijui no turikorwo Brendan bicheo tukwendaga arume yo ni kwenda takitabu tucoke ciuria cigana na haha ndagitari ni kuri dawa ya testicular hydrocele wikanda mithomo ra kwagireire utaguthinjwo na uhone
testicular hydrocele nĩ maĩ marĩa makiumĩrĩtaga thĩinĩ wa kĩĩga gĩa ũciari kĩa mũndũrũme no matikoragwo matonyete thĩinĩ wa testis, makoragwo me lining-inĩ iria acira ikoragwo ina gũkũ igũrũ niho makoragwo marĩ, na mũno mũno marehagwo nĩ ũndũ wa inflammation. Inflammation nĩ kuuga nĩ aragĩa na tu infection sexually transmitted ta tũu tũkũgwetete twa chlamydia. Nĩ kũrĩ andũ mangĩgĩa na hydrocele tondũ ena infection ta TB or otitis, no ikorwo nĩ viral infections ta icio tũkũgwete herpes. Ũrĩa agĩrĩire nĩ gwĩka nĩ oke thibitarĩ tũmũhũre mbica ĩtagwo ultrasound scan nĩgetha tũrore tuone accumulation ya fluid ĩyo ĩhana atĩa. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo no aspirate hospital, nĩ kuuga no ĩrutwo na heo ndawa ahone. Mũrega ndagĩtarĩ kahega kwa nĩ kaimbaga waru kemwe na gatituragwo. Njũrĩria ndagĩtarĩ Ngige ekũndeithia atĩa mena kĩnothia. Please njĩtagwo Jerry. Ũyũ nĩ mũtumia ũrorio ũhoro wa kahiga. No wega karehe thibitarĩ tondũ most aikĩrĩ kau kena nyamũ twĩtaga indirect inguinal hernia. Hernia kana igane nĩ mara makoragwo magĩũka makaingĩra harĩa kĩanda tondũ he handũ hagĩe na defect gagĩciarwo, na mara macio nĩ gakoma ningĩ nĩ macokaga nda. Koguo ũcio no oke tũmũthondeke, no oke Maragwa wa thirikari no tũmũthondeke. Room number 22. Mũthuri wakwa akomaga na arũme na thutha ona nĩ andeheire okay, gathomere rĩngĩ. Mũthuri wakwa wao mũthuri wake mũthuri wakwa akomaga na arũme na thutha ona nĩ andeire na ciana agĩetha freedom, akomaga nao akarehwo anandehera infection nĩ hana kuma Kiambu. Nĩ ndiũĩ nĩ andĩka I don't know no comment yakwa na especially nĩ kĩeha mũno, but especially nĩ twarĩrĩria atĩrĩrĩ harĩ concept ĩyo. Mũndũrũme ũrakomana kana ũrathiĩ njĩra ya na thutha rĩ, nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ angĩrehera mũtumia? Na hena difference harĩ mũndũ wakomona kana ũrakomana arũme. No so ũngĩhota mũndũ ũyũ angĩkorwo nĩ ana ya bacteria kana nĩ aroya bacteria ici ciĩ njĩra ya kĩoro agarehera mũtumia rĩ, mũtumia ũyũ egũtũra na infection. Na infection iria mũtumia ũyũ egũtũra nacio number 1, mũndũ ũyũ arĩkoragwo rĩngĩ complainaga discharge ĩtagathira. Na discharge ĩno ĩroka tondũ ideally yes nĩ normal mũtumia kũgĩa discharge ya kawaida kũrĩ iria physiological, no nyingĩ discharge ĩno rĩngĩ wamĩceka gũkora rĩngĩ nĩ bacteria a Klebsiella a E. coli iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na gũkũ thutha Pseudomonas iranjia gũka kũrĩ njĩra ya ũciari. Na thĩna ũcio nĩ atĩ ideally these bacteria icio unless ndagĩtarĩ ecirie kana aciculture wega cihote kũmenyeka nĩ irĩkũ rĩ, mũndũ ũyũ gũthondekwo na noguo iratuĩka multi resistant itiraigua bacteria icio. Mũndũ ũyũ kwenda wĩimbo ũyũ ũthiĩ ume njĩra-inĩ ya ũciari wĩingĩre nyũngũ ya mwana, na waingĩra nyũngũ ya mwana mũndũ anjie kũgĩa na kĩndũ twĩtaga pelvic inflammatory disease. Aya nĩo mũtumia ũcio ndakahota kuoha nda rĩngĩ, egũtũra aturagwo nĩ gũkũ nda ya thĩ, acoke nyingĩ mũndũ akorwo na rĩngĩ makĩona kĩmwĩrĩ nĩ araigua ruo. So mathĩna mau nĩmo marĩa mangĩkorwo harĩ gwĩtigĩra harĩ mũndũrũme ũcio agĩthiĩ gũkoma na mũtumia. Mwana wakwa na mĩaka 15 na kĩga gĩake nĩ kĩnini mũno, hihi no ateithĩke? No ateithĩke. One thing nyambaga kwĩra aciari nĩ atĩ kũnyiha rĩ nĩ relative, na mwana ideally atakinyĩte puberty kĩga kĩu nĩ kĩonekanaga gĩ kĩnini tondũ 1 ndarakĩhũthĩra, number 2 hormones itianjĩtie gũactivatwo, testosterone ĩcanjie kũdevelop kĩrĩa twĩtaga secondary characteristics. Na kĩrĩa ingĩmwĩra no athiĩ one ndagĩtarĩ, no na ndagĩtarĩ nĩ egwĩkwo examination na no acekwo rĩngĩ akĩrorwo kana hormones ciake nĩ njega, especially ta testosterone, ndagakorwo na kĩndũ twĩtaga hypogonadism. But kuga nĩ kĩnini ni relative na ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩonia mwana ũcio kĩga kĩu nĩ kĩnini kana kũgweta mwana ũcio ho, tondũ mwana ũcio no agĩe na inferiority ũgima-inĩ wake, mũndũ ũcio agakorwo na thĩna mũno kwa associate na mũtumia.
Jambo, napenda nyama na pombe sana. My ankle joint is swollen and very painful. But na suspect niko na gout arthritis. Leule, please help. Ucio ni murwaru na agire ni gukande muone kana kione Dr. Kenodia ona ira he murwaru mwe urahurire thimu handu urari na thina tucio wa gout arthritis na ni arokire maragwa na ndiramuona na ni wega gucokeria murwaru ucio ngatho tondu iyo ndakomete na riu ni anjirire ukinya we ni anjira riu ni anahota gukoma toro. Muthuri wakwa anyitagwo nĩ gĩkiha kaingĩ magũrũ etoro kĩrehagwo nĩkĩ gĩkiha nĩ muscle pull na again ucio ni again guka screen tondu kaundu ta kau gacokete kunyita andu muno wa gĩkiha na kĩmung'ari ni kaundu twitaga pathognomonic ni kuga no ukorwo murimu munene muno ra happen no ukorwo blood pressure yake ni irathi iguru na ndoi no ukorwo ni ara develop murimu wa cukari na ndoi no akorwo ni akinywa njohi icio twagweta na nyama ni ara develop gout na ndoi no akorwo akidevelop arthritis koguo agirire ni guka thibitari nigetha tumuthime tumenye kana ni mirimu ya ara develop kauti kaundu kage ni gutekwo right na mugitwandikira ciuri mukatwandikira fiu ni kuga ukagweta totaure ena mundu utwandikire message ha ndiritu toria ndagitari atiriri estimate cost ya operating a swelling having part of the part part of the part ni kuga ata without NHIF cards wangige kuma Kiambu katokia simu atirira uga atiriri kiga giake uthichwo akauga estimate ya cost hatari kadi ya NHIF agire ni guka thibitari ya thirikari tondu ithuĩ nĩ tũthondekaga andu kana menayo kana matire agire ni guka thibitari tondu tutiamene part ĩrĩkũ aroiga ĩhũrwo mbica tuone ni expert ũrĩkũ mwega ũngĩmũthondeka. Hagurauga ndagitari Kimathi ati haideritu ajuria ndagitari nĩagĩa na imonga iticio masopo haha na haria utiri kiga gĩake gĩtara gĩakoria thĩna nĩ ũrĩkũ na nĩ araigua ruo kiria kinota kiria ndagitari ngige acokia na ngimwira ungikona mundu uragia gathina haha haria ni kuonania hena kindu systematically kina thina mwili wake. One, yes, no akorege ni anywa njohi, no akorege na mental that stress, no akorege ni ekwedo ni digitali. Ona digitali mundu ekwenda kindu tetaga full body check up. Mundu ni ase kuwa thakame, ase kuwa sukari, ase kuwa ikaraga mirire yake kana anywa njohi, aso gerarwa electrolytes yake daga ikorwo na thina na potassium na so ni agiru ni gukorwo akionwa ase kwa tondu ya hata gukorwo ni combination ya maundu maingi ona rigi kiria kingi no ko ni anywa ni dawa iri kwa hetwo anyuaga tondu no akorwo na dawa aranyua thina we need to see ni kiundu kingi cause ni maundu maingi hena mundu roiga muratawe ni arethwa ciga ciake cia thiri arikia akaumanga unyevu gucia nitumaya aragweta horo wako ngacoka akagia kironda akoria kana ni kandida no ikorwo ina maundu maingi torekondi arethwa to kandida cicie nyingi no ikorwo ni herpes simplex virus no ikorwo ni nyamu ingi twitaga molluscum contagiosum no akorwo ni syphilis nyingi muno no akorwo na nyamu twitaga lymphogranuloma venereum he mirimu mingi muno ingikorwo koguo agende guka thibitari tumuone arauga aina andu eri ha ate ungihonia libido niki no mitete libido tawa libido niki kana ni ata nikimani kumanya ndaro na kana kiagia kate sina nguvu ya kiume nisaidieni thina ucio ni mwingi muno na I think digitali ina mikarire ito absolutely thina ungirora thina wa twarie the truth be told thina wa libido rareho ni mikarire ito tondu kuonana kimwiri kuhuthagira every sense maitho smell touch every sense na gutire mundu wikaga giko kiu atari muhunu na atari healthy so mundu agiukanjiria uguo nio na nyamba kuiga thina ucio hau
kado wabe orore niki tondu thina ni causation niki giki kira cause thina utahone tenda ndungihona ni tokuhona ndaginya gukihona meciria maundu maingi so kira mundu agirwo ni gwika ri angiuka complain thina ucio number 1 ni agirwo ni kwamba gucekwo pressure nigirwo ni gucekwo cukari nigirwo ni kuri ariaga atia tondu mundu agike expect nyingi akirokere cabaci anyue cai arie ndathi arie thambutha arie sausage arie choma na anyue gacohi na aturie hinya wa undurume. You can have the cake and eat it too. So no ginya choose ni atia. Number 2 meciria na thina mundu uyu ri ena thina wa cholesterol ni arakoma wega ni a exerciseaga so ni maundu maingi muno na ucio ni check inacio ni iria imwe tugaga check engine mwiri wake uramwira hena gathina na kaingi ungituria andu ame cukari makwiraga thina ucio wokite miaka iri mbere mangika diagnosewo nyingi ri akore na thina wa rigi ni aranyua dawa cia pressure ni aranyua dawa cia cukari ni aranyua dawa iriku ri no ikosi thina uyu na ndirakiuga gitiganiarie na ndigitari wake so ni uyongererekete muno na ndugutiga kuongerereka. I think this ni go continue na thaithi andu moka gucekwo thina ucio matige guka mari oiki ni moka marie na moke na mutumia ni nyonete andu aingi muno moka ni thina ucio rimwe guka happen mutumia goka akauga ni ndionaga hena thina so mundu ni meciria make na thina gwiciria hena thina ona ingi wakorwo ringi ona tiwe wina thina ni mutumia wina thina na wa mariria and if you solve the problem with underlying thina ucio gathira ni matige guthie mari oiki. He mundu atwarikira ati my son is sick akajika aga OGD gastritis diagnosis gastric biopsy moderate active chronic gastritis H something H pylori ne Helicobacter pylori esophageal gastroduodenoscopy ni kani mugara wikio kanua gakathie kamurikite nda agakorwo laini iyo yake ya nda ni tunihirire na ina inflammation na no ikoso ni bacteria aroiga Helicobacter pylori no ni kuri andu magiaga autoimmune gastritis or gastroenteritis igakorwo ni kindu intrinsic irahanika thini wa mwiri wake ni kuri andu magiaga reflux esophagitis kana agakorwo na chemical gastritis ni undu wa indo iria arari aringitinjaga kana njohi uguo turoiga corrosive koguo thina wake wi ndairio koguo ucio ni mundu agie ni guka thibitari nigetha tumuone tumenye ni ati arathondekwo. Okay. Ndagitari utoke nwe hari ni ndoka kwi ndagitari either kande muraru kandire muraru na ithimire ku ndagitari abatie kunjika ndoka gwa kinothia ndoka ana maroria na no turi muhe namba ciao no tukwiraga no ona hau uri no uthie kuri ndagitari thibitari cia thirikari uthie ukirorwo ndoka ni ithimire ku na tugi na ndumurie kiuria kingi mundurume athie kuri mundurume ndagitari arathie kuri ndagitari mutumia kire kiukia tobe tucokie gia thutha tobe tuge 1 ni ungejuria ngiuga uria uqualify teri na uria withira buri ni athie kuri we either ni mutumia kana ni mundurume niki hari uri vice qualified tondu riri angiko ni hata taki urakigia na cardiologist uria wita ni mutumia ukuga nduguthie ni gugikua so that's one. Number 2 no riri munyakora mena guori at this thirikari ni thomithitie arume na atumia equally so no athie hari egucagwa igwe comfortable mundurume igwe comfortable mutumia no problem with that. Number 2 mundu ni agirirwo ni guikara gicekagwo tondu gutiri ona ngari citwaragwo nduthi ici cie barabara hwiru baro iria ciakaga gutiri kindu gitagikoyaga gucekwo na kiria mundu agirirwo ni ati athi ona ndigitari 1 ni agirirwo ni gucekwo urito wake na uraihu wake number 1. Number 2 ni agirirwo ni gucekwo pressure mundu ni agirirwo ni kwaririria horo wa mirire mundu ni agirirwo ni kwaririria brief ria roroka na hiya kiri na ma stress kiri na thina wa meciria na mundu kana ni arakoma athio gucekwo thakame ri ni tugacekwo cukari
na ideally angĩkorwo nĩ screening ire no mũceka wa ũmũthĩ, but angĩkorwo hena concern kana mũndũ managa complain ũngĩcia cukari no ũrehe, nĩ wega gũceka wa mĩeri 3 back, ũrĩa nĩ ta gũtwara ũkĩroraga cicio ka mwena, nĩguo twĩtaga the A1C, hemoglobin A1C. Number 2, mũndũ no acekwo ini, especially nĩ tũĩ arũme nĩo mũno macekwo-inĩ, tondũ mũndũ nĩ anyuire njohi, nĩ athire na hau anyua gatawa ka mũtwe, nĩ tondũ nĩ arĩo nĩ mũtwe, mũndũ ndacekwo-inĩ rĩake nĩ rĩraruta wĩra, mũndũ acoke acekwo higo. No angĩkorwo mũndũ wothe cukari na mũndũ wothe pressure, no nginya ici icekwo routinely. No akorwo ndarĩ athie ona ndagĩtarĩ a mbere nĩ acekwo. Mũndũ nĩ ekũnindi gũcekwo kĩndũ gĩgwĩtwo calcium, magnesium, nĩ ũndũ wa mahĩndĩ make. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcekwo cholesterol, na cholesterol no ĩrorwo ĩtoto kana kĩrorwo lipid profile o yothe. Na rĩo atĩ gakũrwe nĩ karehaga cholesterol mũno? Nĩ karehaga, ideally nĩ irehaga, na partially ngũrwe nĩ white meat, but mostly nyama iria njega nĩ thamaki na ngũkũ, na nĩkĩo na thirikari ya kwanyu ndĩrona ĩrutĩte wĩra mũno wa ũreri wa thamaki. I think mĩrĩre itũ no nginya twanjie gũcenjia maũndũ mamwe. Onakorwo andũ marauga atĩ nyama cia ngũkũ nĩ ihataga magego. Gũtirĩ metangĩhata magego, but nĩ iprovetwo nĩ njega, comparatively harĩ cholesterol na harĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩrehwo nĩ nyama. Number 2, mũndũ no nginya acekwo thakame yake ĩikarĩte atĩa, ĩna infection, ĩna mĩrimũ ta leukemia, nĩyo twĩtaga full hemogram, mũndũ thakame yake ĩthĩ, nĩ arakuroti thakame wega. Mũndũ no nginya acoke acekwo, okorwo nĩ mũndũ ũrũme acekwo PSA, kũinamanio mũthiori, especially korwo nĩ akinyĩtie mĩaka 40. No tĩrĩ kwĩnayo, gũtirĩ hĩndĩ mũndũ atangĩinamanio, gũtirĩ hĩndĩ, kwanja hĩndĩ ĩno nĩyo njega tondũ gũtirĩ maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere, na so gũtirĩ hĩndĩ atangĩinamanio. Mũtumia acekwo cervical cancer, acekwo breast cancer. Mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcekwo nyamũ ici gwĩtwo triple virology, acekwo HIV, mũndũ acekwo kana kĩrĩ na herpes, agĩcekwo kana ĩrĩ na VDR. Maũndũ maya no nginya acekwo, no nginya akorwo mũndũ wĩ pressure acekwo, by the way, ECG, ngoro yake hiana atĩa. Higo nĩ ciendaga gũikara igĩgĩceka, ona angĩkorwo mũndũ rĩngĩ mũndũ ũmwe wĩna thĩna wa mũthiori no acekwo ultrasound kana nĩ irahingĩrĩria higo kana nĩ ara-empty. Indo ici ciothe cira sound nyingĩ, no mũndũ ũrĩa angĩthiĩ auge niĩ ndagĩtarĩ ndĩrenda twanjie, o harĩa gũthiĩ akorwo nĩ ha thirikari kana harĩ, no acekwo systematically. Koguo no ũgĩe na program. Kata kwa mũhiano ndagĩtarĩ kandoka ta gwaku, nĩ ithimi irĩkũ ikua nĩ thakame ũgũtĩ ihinda rĩigana atĩa, tondũ maita maingĩ ona ithuĩ ta athuri tũkĩrĩ mĩhang'o na kwaga gũgĩkindĩrio na kwarithio raini. Tigai kwarithagia raini mũno ndagĩtarĩ, ũkaikara hau mathaa 8 roete raini. Kĩndũ kĩrĩa important nĩ tugaga nĩ kũrora basics, tondũ ũngiuga gũkũ investigate mũndũ no ũgĩtũre hau kiumia kĩgima ũmũthimaga, na intention ya mũndũ agĩũka thibitarĩ okaga ũguo roiga nĩguo atungatĩrwo narua, na tugaga common things occur more commonly. Koguo maũndũ marĩa twagĩrĩire nĩ kũrora nĩ marĩa tũramenya tũgũtũra gwĩtoro wa cukari, blood pressure, tondũ nĩmo me common, nĩyo ĩragia andũ mũno. Akorwo nĩ mĩrimũ ya arthritis nĩyo ĩragia andũ mũno, ĩyo ironda cia nda nĩyo ĩragia andũ mũno. No ũmũthime thakame ũragweta full hemogram, na thĩinĩ wa mĩthime ĩyo nĩ kũrĩ indo twĩtaga incidental findings. No ũkorwo ũgwĩciragia mũndũ ũyũ ena mũrimũ ũkorĩ ũngĩ ũkoragwo mwĩrĩ wake no ona ndoĩ, na ti kĩndũ mũgwĩcirĩtie kĩ mwĩrĩ wa mũndũ. Koguo to ũthime mũndũ rheumatoid factor ũkore nĩ positive, na ndatũrĩtio atĩ nĩ akorwo na rheumatoid arthritis. Incidental findings are there, na nĩ itendaga ũguo agweta kũrehe stress, tondũ mũrwaru ũyũ gũkũra niĩ ndigwĩciria ngorwo na thĩna ũcio, tondũ tiguo kũndehete. No wajira ningĩ kwĩna mũrimũ ũngĩ, okorwo nĩ cancer nayo nĩ ĩrakorwo incidental finding, tondũ mũndũ arokaga present nĩ arathiĩ kĩoro kĩna thakame, agĩthiĩ gũthimwo ĩgakorwo nĩ cancer ĩrakũra hau, no we kugaga nĩ dysentery kana nĩ kaũndũ kanini. Mũndũ nĩ egũthuguma mathugumo mena thakame, agĩthiĩ gũthimwo agakorwo nĩ prostate cancer, no we gwĩciragia nĩ infection. Cancer tondũ ititura initially andũ matiũkaga mũno nĩ ũndũ wacio. Breast cancer the same, kwĩna andũ maroka na breast lump, egwĩciragia nĩ kanyamũ kanini ta fibroadenoma, gathiĩ gũthimwo gakorwo nĩ ductal cell carcinoma.
koguo kwina element yo ya gukora murimu ungi on top ya uria wathie tu guthie wewe guthiete ni ro kaundu kanini gakanene ta twirete thini wa thibitari cia tauta kwanyu Maragwa kana Murang'a kana Nyeri cases cia endoscopy na colonoscopy mwana machini cio cia guthima colonoscopy ni hindi cirokire na ureta endoscopy kana machini no twina high resolution ultrasound scan twina MRI magnetic resonance imaging scan twina CT scan digital x-ray laboratory ni modernized laboratory citu ni irahota guthima mirimu itathi maruona ni ile rapid test for COVID-19 ni kuhota guceka rheumatoid factor ni mututaga anti-nuclear antibody test koguo VDRL icio tukugwetaga guceka mundu kana na meningitis maundu macio mothe twinamo most of the diseases iria prevalent no ihote gupikwo at the sub-county hospital level iyo wagweta scan ni equivalent ya kwaga gwika endoscopy kana colonoscopy endoscopy na colonoscopy ni cio ni kindu ki introduce agwo thini wa mumero wa irio kurora kwina ironda cia nda ikorwo kama nyamu kaharukagio kabaibu kena kamera igathie kimurikaga ni irona uria mumero uhana rugongo ni kwetwo esophagus igaikuruka karora gastroduodenal whatever duodenoscopy tondu ni kurora nda ya irio na irore duodenum alafu no ikirwo no igererio njira iri ingi ya guthie kioro ithie irore rectum ithie igirite uguo ithie irorete maria manene sigmoid colon transverse kuga kuingiririo na kioro-ini ti undu munene raingiririo na mbere no wikwo ciere ni ciikagwo ciere especially mundu ra bleed na bleeding yo ndiramenyeka cause kana mundu a suspect we na malignancy yo ringi line-ini ya nda icio ni ikuhota gupiki mundu angikorwo muno cipikaga cancer ya eno ya esophagus cancer ya nda ya irio ni gupiki colon cancer ni gupiki anorectal cancer icio tukuga no ikorwo associated na homosexualism iyo tondu iroraga na iko ya biopsy bachoka ugatesto okay ana mundu ajira kiuria ndona oriti haha sana mundu agithimwo prostate cancer ka ni arago waru aida kumenya agitest prostate cancer iroragwo atia kiuria roria kiuria kia muno ideally ni recomendaga angĩkorwo mundu ona igũkwo kiagĩrĩire ni agũcekwo prostate cancer agĩrĩirwo mundu ni arekie mũbuto aurekie aikare njaga na kaingĩ ũngĩkarora proper examination ri ni ambe acekwo na mbere arerwo acekwo penis acekwo testes arorwo kana ciĩna thĩna ona ngothi ĩyo ĩrorwo to mĩrimũ ĩno ta condyloma ĩno ĩkosaga HPV ri rĩngĩ wahota kũpick ka growth kanini hau warora hau wona hatirĩ na thĩna ri then agĩcekwo mũthiori na mũthiori basically nĩ njĩra ĩcekagwo through njĩra ya kĩoro na niyo twitaga digital rectal exam na no tu ndagĩtarĩ no kara acekaga kuhutia kupalpate kucekana prostate kana mũthiori wĩ sawa na mũthiori normal wagĩrĩirwo nĩ ũkĩũceka wĩ ridge mwena ũyũ na we mwena ũyũ ũngĩ wona waceka wagĩrĩirwo nĩ feel soft ndwagĩrĩirwo nĩ kũigua kawĩimbo hau kana kũigua ta haho arahomboya ndwagĩrĩirwo nĩ kũigua maũndũ macio wagĩrĩirwo nĩ feel ta tip ya iniũrũ ukiuceka na wona yacekwo wanjagia mwena either gatagati thi mwena na mwena na urwe kana ni symmetrical kana mwena umwe ni munene kana uyu ungi ni munini na tena ni wagirwo ni gucekwo kana hihi ni munene no di andu matigeceke icio ni ndigitari wagirwo ni gukorwo agiceka but agicekwo yes agirwo ni gucekwo na mbere na na thutha ini ndakero tukomba ningi wikiria tugicokera kaida gatare hara tugicokereria ikereka rito ria mwisho tabarira-ini itu yake muri tukirora uhoro wigi ugima mwega wa mwena no turikiria kiria uguturia no riu ndawa ciuria ni ati andu matiraria biu
waturia kiuria uria biu kiuria na tutigwite rukigwata ritwa riaku ongeto rimwe ri no wega arume no moririe atumia no moririe arume kana athuri acianyu muno ririo wa munyanya wake tukorwo tugiguteithia na ona kwa tuyaga ciuria icio tukona tuguthondekere thiini wa tabaru ya Kimoni no nginyagia uthiugethe ndagitari na tugaga ni ndagitari qualified ndugagithie kuri andu aria maheni tukirie tugicokera kaidata ri harani tugicokereria tuna ndagitari Kĩnũthia Njenga na ndagitari Steven Ngigi ndagitari tukari examination yo twagweta mundu agioka guthimwo prostate cancer latha kana kurorwo prostate uria kihana warucia kana ibatie kurorwo shaft ibatie kurorwo kubatie kurorwo ki na ikoragwo ihana ate na mundu wanjira ati iyo kugwetete igoro wa mahira ati mbakujo ikoragwo ihana mahiga na gatoro niguo turoiga agire ni gwikwo iyo itagwo inspection, general physical examination, na coke arorwo pelvic examination, arorwo kiga giake tondu no gukorwo ki asymmetrical, uguo ni kuga mwena umwe no ukorwo imumbu gukira uri ungi, no akorwo akigua ruo, uguo ni kuga tenderness to right or deep palpation, ninge no akorwo hena obvious swelling oko ni hydrocele ni ukomiona na muri kuona tosi ne ka kindu gitagwo trans illumination. Trans illumination ni kuga ni iracokio theri tukamenya iyo ni fluid thiini ikorwo na stroke colored fluid ni tureta hydrocele. No ninge no ikorwo tena ina pus, accumulation of pus. Ko ya accumulated pus mundu ucio ni ukwena ruo ruingi muno na aigia ona ukimwe examine tiga umwikire inspection kana right palpation ndetekagira kuhutwa makiria ni undu wa ruo. Koguo na ikorwo obstructed hernia mara ni maikurukaga hau na thuri muno ni undu wa kwa indo nditu tondu ni makiri kuria mijengo magietha na gutwarithia maithikiri ni ndonaga muno hita ndakona guku western athuri ni undu wa gutwarithia maithikiri na makunia arakua makunia ma mbembe ya kilo 90 ni magia na weakness yo muno ya pelvis makagia na indirect inguinal hernias. Athuri akorwo nao ni magia na direct hernias cigakorwo tena ithiete kiga kiu no ni enda ku examine na ha rugongo suprapubic region tondu agikoma mathugumo matiroima wega ni kuga bladder yake ya mathugumo nayo no ikorwo nyibu tondu kwi mathugumo maratigwo hau ni undu ringi ena muthiori kana no age ukwata ena muthiori akorwo ena nyamu tetaga urethral stricture kana akorwo ena urogenic bladder ikorwo ni rehinga kana ikehingura. Ni ndronire kesi imwe ya mwana ke recurrent akagea na retention ya urine area mira area indo icio turoiga cia drug abuse akarehagwo ndai nene muno ugithie kumuroro gakora ni mathugumo maregeirete ndathuguma na nena ruo ruingi muno. Koguo no nginya acekwa maundu macio mothe nigetha tumenye ni atia atiriri ndagitari athurire nike mathie bata wona ni methugumira mekoragwo ri sign yake ikoragwo ri sign ya muthiori kaingi koragwo ri thina wa muthiori gwa ndagitari akugaga na mundume obetwo such that muthiori ndurehaga thina kaingi tigogeire infection no akeja ukinya miaka 50 guthi na mbere ri good number yao ni ukuigwa makeja kugia tuna tu dalili twa mathugumo na dalili ya makona nacio ni gĩukaigwa mundu uyu ndokiraga utuku no riu ni aranjia overtime ukira maita meri matatu guthie guthuguma na thie guthuguma munyerere ni urahutha acoka thie guthuguma arathuguma ndai na muringo agacoka agakihira mundu akihira ri ni akwa ndaigwa taronoria agacoka munye wauma ugathie ukirugamaga ringi no akwire acoka riri akaika kindu titaga double voiding agathuguma agacoka ri agacoka nyingi gucoka kahinda hau mundu ringi arikia guthuguma ri akagia na kindu titaga post voidal dribbling no ni kuga ndethugumeire ona gukinya kioro no arikia guthuguma ri agetie guikara thiri akona mufutano wa ihoga na kiria gitumaga kaingi ni undu wa muthiori. Number one, ideally most of the time ni muthiori na muthiori kiria wikaga ni ati ori urane ne handu nene haga nanja
uka kunene haria thiini ugaita mukiho ria urehaga mathugumo na ni undu woguo ri andu aya ni mekwenda monwo especially mundu ina thina ucio na wona twamona kiria twika mundu ucio negugicekwo PSA negukiinamanio mathugumo ni megucekwo sukari ni ugucekwo mundu treatment no tumwaririe hari either dawa kana mostly dawa ici koragwo ci mithemba iri iria tugaga iria twitaga alpha blockers na ici kiria ciikaga ni kuhingura tumuthiori ucio itiri ndungi munene ciikaga ona nginywa miaka 10 atige no thina ucio no haka ukorerera ni hakiri ingi twitaga PD5 inhibitors na ici ni dawa ta citaga alpha reductase inhibitors na ici ni dawa ta finasteride na ici kiria ciikaga ni gushrinkaga kana kunyihanyihagia muthiori ucio na wona over time wanja kunyiha ni uhingukaga hari tuthina tungi ungiona especially riu mwana ni undu wa ringi mundu ni agire na accident kana ringi mundu munini na muthuri muniaru ni anja kugia thina akagia na kindu twitaga urethral scarring na urethral scar wona muferethi ucio reha mathugumo ngigia na scar ni ukinyaga handu ukanja kukundera na wanja gukundera andu acio ni makoragwo na thina ucio ni kuigua makiuga ni maraigua ruo magithuguma na gukihera na indo ta icio na mundu ta ucio no agikwo ta cystoscopy kiroro kana mukiho ucio ni uhingukite kuna maundu ma dagitari ndirona oha okahora ati maundu maria maita maingi arume marona some of the abdominal pain, anxiety, black tarry stools during the KQ, bloated, kuibada thutha wa kuria, burning oroago kuheya aga discomfort, darugogo dagurumo na ati anywa antacid kana irio ati gatiga decreased sexual interest, fatigue and headache. Ni kuga tetema na ni matukite very common tondu andu mena maundu maingi hitugire hihi psychosocial na socioeconomic tondu mirire ngicenjia ri kundu kuria thukagia muno ni nda na angikorwo ni ara abuse murire wake ringi tondu ena anxiety kana na stress kana na depression hena laikire hudi mundu ucio no agie na gastritis to nginya ikorwo Helicobacter pylori no ikorwo ni inflammation ya lining ya nda na inflammation hiyo no iri kosaga acid rira atwa secret acid na ikome irritate na gaturwo muno na kaigua ndeo inyibu na ni kure merurukagwo muno ile to gastroesophageal reflux disease utukwetoro akaigua kindu kirurukanwa ona no akoragwo na dry cough gakorora tondu acid iyo ni ro reflux igoka nginya ka irritate mumero uyu ungi wa riera mundu ucio akoka thibitari ni undu ni arahaya na kugua atari foreign body tumetaga foreign body sensation igwe ta he kindu haha mumero-ini na hatiri ni tondu wa acid iyo kuria nda nakuo ni magia na thina tondu angikorwo ni arabuse irio na korwo mwiri wake ni uri thina wa allergy ya gluten kana allergy ya proteins ni ekwanjiriria kugaga ati aigua nda yake kinegena akaigua inegena na agathie kioro narua ni aragia na diarrhea ika-alternate na constipation ni turona andu mara present na ulcerative colitis ukonaga rimwe akiuga kioro giake ni kiragia na stool tumitaga melina stool kana rangi uhana ta igikoted na thakame no akorwo ena nyamu gitota colon polyps ona cio cingigia mundu ucio agia na thina ucio wa guthie kioro narua guturagwo ni nda kugua nda inyibu na andu acio ni magia ni guka thibitari tondu acio tureka colonoscopy na no acio tureka esophageal gastroduodenoscopy ni no ngidirona ukinyita andu ni ucio kugwetete wa acute intestinal obstruction ona taru ni ndironire thibitari kuria maragwa iyo guoka thuria ri maraibete nda biu no athie kurora ukona mundu ni nda ibrokete ni ndu na nyamu twitaga infection kana inflammation kana adhesions indo ingi cinyitagirira kuria mara-ini mara make kioro gikareka guthie gigakwama na ni harari no urari na fecal impaction ni kuga kioro gikomera nda kaga guthie kioro ruge kareka kuma biu iwa cio ni tumeka kindu gitagwo enema nigetha kioro kiu kiume nimeka irrigation
na korwe na giko ni intestinal obstruction tuka investigate tukikiona ina nyamututa multiple air fluid levels na darathi kyo agakikwo operation explorative laparotomy na ninyonete several cases cia andu maturikite appendix in the last few weeks. Niturikagio nendo ni bacteria ni mundu ucio angekorwo anyuite mai ma ona makendio makururio angekorwo anyuite mai mena sewage kana contaminated na bacteria retagwo Escherichia coli hena raikire hudi ya mundu ucio ku develop appendicitis na mwene maikaraga muno muci especially athuri tabu umwe turathondekire aikarite nayo wiki 3 ya perforate itaga giko kiu kuunda yaita na gukuunda ugakosi peritonitis na no cause septic shock actually ikoragwo surgical emergency na niturona several cases niturandwa itu mundu amenyere muno mai mari aranywa either mai macio makoni mekire dawa ya chlorine kana ni macamukitio no ti wega kunywa mai o handu hothe maria wakorerera aruma maraimba maguru kona maguru maho itete ninde kekio ideally mundu ona mutumia gutire wagiru ni gukorwa akiiba maguru tondu mwiri wa witu ri either most thakame nyingi ri either korwo igoro-ini na mikiha-ini na giuka tissue-ini ni gukirera akira no mundu angeja gwika kindu twitaga third spacing uguo ni kuga mai mani maranjia riu kwanjia guka kuigira tissue-ini ri ni hakona thina ahota gukorwo ni maundu maingi no akorwo ringi mundu ena thina wa higo no nicio basically nicio cia toba guceka mundu no akorwo ringi na thina wa pressure ngoro ikorwo ndirahota kuhura ria agirire no akorwo ringi mundu ni aranyua mai maingi overhydration na ona wanja kunyua mai maingi mwiri ni ndemagwo ni kuruta mothe ugakorwo ringi ni araiba maguru andu gutinda maikarite thi mundu angikorwo ringi ni aranyua dawa ni kuri dawa imwe on especially ici cia pressure ingeja gukorwo ni irateithia pressure na ni dawa njega fiu no ringi irehe side effect ya kuiba maguru ringi mundu no akorwo ringi na murimo ta uria twita chronic idiopathic chronic lymphatic disease akorwo ringi mundu uyu tondu tukiri circulation ithatu mwiri-ini ni turire ya gutwara thakame ni turire ya gucokia thakame na ni tukiri ya twitaga lymphatic na icio ni jesi wira wacio ni guthiururuka mwiri-ini guceka hihi kana kwina infection na ngikorwo hena infection ikuonekana igathondekerwo hau hakuhi kana uko igatwarwo ngai-ini iria i hakuhi iyo nacio ringi ni cimbaga ukona mundu ucio ni atuirembete maguru no ngimuria gukwira kuma munini ni atuirembete maguru mirimu no autoimmune mirimu ta rheumatoid arthritis ringi mundu ringi ni kuona ringi na lupus mirimu yajetie guka which tugikora ndungia miguire so ni itumi nyingi na kiringi advice blood clot mundu no wone ringi na nyamu cita DVT iria ringi ni clot yukite kuguru ringi mundu ena infection nicio citagwo cellulitis no icio igiri ni ituraga na ni ri history ringi especially kone ina ngothi irari nduriku especially kone infection akone clot ringi mundu no kuigua ni arari bed bound ringi ndarathi ya muno ni arigitwo surgery ni arathiite thabari na maundu ta macio kiringi advice ya andu itu ni 1 angikorwo mundu ena thina wa kuiba maguru thii wone ndagitari na tiga gwithondeka tiga gutinda maundu maingi tiga gutinda ukimaka thii wone ndagitari na most of the time kuiba maya maguru makoragwo ringi ti undu munene no ni ndagitari uka decide thina ucio no ti mundu kuiba uibo uriku urathinja kuria maragwa arume maroka mena growth ihana atia ni iriku cancerous ni iriku benign irakorwo ku yana mundu ungi urakiuria ati tumutaririe ihu ria muthuthu manendo ni tuge uibo uria turona common muno ti cancerous ni benign na no ugio thiu kana mugongo kana handu guo ndaini ni maguta marakorwo magite ho tumitaga lipoma ni twikite very common na ni turona andu aingi muno magiuka na uibo ucio athuri uibo uria ungi turona ukirehwo ni athuri ni uria njua wa kigagio uciari etagwo hydrocele yo tukugwetete accumulation ya fluid ni undu wa chronic inflammatory process ringi ni undu wa infections ta tuberculosis kana chlamydia kana gonorrhea
ni kuri maroka ni undu wa kugia na uibo twitaga hania ni abnormal swelling igiaga no igia kiga-ine gia thiri tondu hena weakness ya ruthingo rwa nda no igia gikonyo-ine to umbilical hernia. Ni kuri andu maroka athuri ni undu wa tuibo tungi tukoragwo thi wa ngothi immediate kwa ngothi etagwo sebaceous cyst rigi agakorwo ngothi yake ndira function wega ikagia na infection kana mukauga ikakora hau ikahana ina very painful swelling icio nacio ni very common. Ni kuri athuri maroka maibite guku thia-ine warora ukona mwathi kumuthimo gakora na parotid adenoma hetu nyamu tukuraga haha uguo kana ringi akagia na thina wa nyamu ingi twitaga ossifying fibromas guku uthio-ine na ni marona ni uri muona ni ukumona kura social media mundu turite ibite uthio na nduro wathondekwo no andu acio nio tuthondekaga na thungu aria moimaga kuria Hispania maxillofacial surgeons. Koguo maibo macio ni turamona andu magiuka namo na mundu urete kira guka tondu ibo cio ni painless no ungianjiriria gutura ni kuonania he kindu kingi urahutia ni urahinya nerve kana ni ura cut off blood supply. Koguo mundu ucio kana wena infection no atuika infected. Koguo ni wega mundu guka check up akahurwo mbica nigetha tukamenya niki ria ni tuonaga athuri magiuka mena goita. Koguo ni kuga uibo wi haha ngingo-ini ya mbere wa muceko ugakora ni goita enayo no andu aria common muno mokaga na goita ni atumia. Koguo maibo macio nimo turona na ndihuria muthuthuma ni mai ma accumulate gaitagwo ascitic fluid ika accumulate thiini wa nda tondu ini ritiraruta wira wega kana ngoro ndiraruta wira wega mai maria mekwiragwo macirculate nginya thiini wa veins makaga gukinya kuma mwiri maka accumulate thiini wa nda kana no akorwo agite ni undu wa inflammation ringi na TB peritonitis infection ikorwo ni infectious ascites yo to mai macio moima makome stroke colored mekarangi makona ko gathite kuhana yellow na green nitumana na isagituone protein content ira iho na microorganism ira cingikorwo ho na tugathima ko acid fast bacilli kurwa kana mundu ucio ni TB enayo na tukamuhura mbica ya ini tukarwa kana ena liver cirrhosis. Na ndironire muthuri umorokite ira na thina ucio mureta ihuria muthuthuma kana abdominal ascites no muno na rore ekagwo atia ni kila mekagwo muno ni gutapu tondu mai macio mangi accumulate muno ni mari effect marehaga ya go strain mundu na kuhihia karemagwo ni kuhihia wega. Koguo ni tutapagi the fluid ini riake ni riskanagwo nigetha rioneke kana rina thina. Amwe ni maheagwo diuretics na multivitamins angikorwo ni undu ni fluid no ni that space koguo hau irathie ndirateithia mwiri ni kindu redundant. Koguo mundu ucio no agie na dehydration na riona nyamu ya ascites ni abidagi kuheo fluids IV fluids. Okay. Daktari tukiuma nja uhoro hanini kuna kampeni irathie na mbere ameguku turenda no ndire ndaigua ona muteti uroka wega kuga reka tuke na a conversation ya kirimari ni mirimu iri kwira ari andu tole tugire te mundu akua either agora korogwo kana ngana indo ita maundu maria makoragwo ku ati hii rita no tuge na a conversation ya kurani ati ni mirimu iriku tauna kurikara nginya kembri kekerio gwa kweka hurwo ni ateti turona kwena covid ona tena ta India no kugwe na covid ya kirima na muno ndo ameshamanio no urona na no wega kwira andu mishamanio githie aikondu thecetwo gikire mediki tondu ndo amwe maroka kuria muri ira ni athece Pfizer ya the Johnson & Johnson ya AstraZeneca wena no ndara morathie kuhura hau warwara uthio karwaria andu aku na mishamanio iragithie na mbe kuri eri na ni divide yothe ya cia to horwa a conversation nikurero andu matigathie mishamanio no marathie covid ni rero na no nyende tuturiria atiriri covid ino ndironire
igitaririo ira ni ati ni very aggressive ati ira therema ta ati ni murumo wa kana na ira therema ta mwaki wa nyaki ya hira terado ito Tabe twaririo especially COVID ni nyamu irahianite te kuriganira ungiaria na ndoiga na marauga murimu no wathirire. However ungirora statistics iria ciekuo virulence kana virus ino ri irabatira gukira iria ya mbere ya keri na ya gatatu murumo wa kana na concern virus ino to ni iria ya India ungirora the website ya CDC iretwo virus of concern muno ni irathii gukira ona ni maretigira ya gata kwa gukavwega ni jajo iria ore mahetwo it's very adoito mekwenda mamenyerere. I think post covid igithia na mbere na ndo itumagiru ni gukorwo makirumirira protocols iria thirikari igite na protocols ici thirikari ndiga niguo yohe andu kana herithia andu ni kuroreroretwo na ikarorwo ni andu mena utaramu ikona no twikirio na to Kenya itene hwa in the world ungithie US ni kundu kuri US na andu no kone kio mararora media tondu andu itu matwikiria media maroraga mageciria murimu ni muthirure US CDC ni etikirire angikorwo ithuothe twirumu eno ni turi na documented immunization ijajo igiriri either Pfizer kana Moderna no mutige gwikira mask na nikio ronire nginya Biden ngero andu matirekira mask no mathira gwikira to ni muthiru ni tondu ni aria mari andothe ni athece andothe na uti mundu murwaru number 1 so andu itu magiro kumenya murimu wiko na ni ukite no woka ni guko wi mururu number 2 ni twagirirwo conversation ni ndiri muteti ndira ona ndire inenwe no kiregira no kiregira ndo itu ni undu umwe tukiaria cia kirima ni twagirwo ni kurora one ungithie maburi ma develop turoraga what are the issues tari America ungitwika muteti wa kuhura Medicaid kana Medicare tugacagurwo kundu na nikio ngikora makiaria Medicare no nginya korwo i hau no ri ukuhuti oragio anaria ndeto cia Medicare tondu andu a miaka 65 matigakoe kura wende kana ndwende so tukiariririo na tukirwo twirwo ndeto citu especially ugima wa mwiri ni turonire covid ni ratwonirie tiguthie India ni health center o hau ikirwo ultrasound ikirwo maternity ikirwo handu andu mangikoma tondu murimu yokera thorwo itura riu oko mundari na agenda ya health mwariririe na health ituika priority ne ifadwo wega na kugie na good infrastructure ya gukorwo ati mundu haituka mwagia ngirwara ni gukinya hau ngorogwa heoka healthy athigani athiga tundu athie thika rorete kiambu rorete okay iyo iho unless mwiki oguo siasa this is ni to kona thina muno Mount Kenya kiugo gaku kia mwisho ito taru ne goririkana guko andu itu na marwara muno ndo amicemania ka muno gikuyu-ini wega ndimarorete micemania ekirwo guko ya gicicenga tugaga tugikuyu-ini nukurikana kuwe iruga githumo andu marwarite muno no hii ni atia ungiwa tondu we ukoragwo kuria matura-ini ho wigie covid tondu ndiwe kandu ni kuhuta kane kugurukio na maundu ma giuteti ona makanio matigiguaga ni akwa njuga ni ndingithie na nitucemanagia nawe ni andu magikira tatu ndingikara tondu ndikire mukingu tondu nitwiritwo ni ministry protocol ati murimu protocol tumirirwo to murimu nduri urathira na njokerie andu itu muno ngatho a Murang'a County tondu incidences cia covid ku ikoragwo cithi throughout na ni kuonania ni matuthikagiriria ni marumagirira uria turamera uhoro wigi protocol cia kwigitira ningi undu mwengenagio ni county ya Murang'a ni ati andu ni macenjirie health seeking behavior yao iguru muno ni metikagira guka thibitari na tungimeta handu ni mokaga na magatwira mathina mao macio megie health nginya na cucuria mukuru muno ndina nio mokaga mbere nginya 98 years ndimonaga maragwa na makanjira ni turakuiguira roro igire kimure ni tuoka riu tuthondeke koguo hena connection ya interest ya andu uri uramera na maundu maria uramekira ningi gukorwo we on the ground na nikio thirikari itu irarumira roho wa universal health care gukorwo tongoretio muno kuria ground ni andu acio metagwo primary health care specialist
ni ngoragwo the primary health care specialist ni wa training ya family medicine na ni ithuĩ tũrageria kũrora mũno mathĩna ma andũ aya akũrũ tondũ agenda ũguo gweta cohort 6 andũ aya akũrũ nĩ matendaga kwaga gũkinyĩra harĩa health ĩrĩ nĩ ũndũ nĩ makũrire matihota kwambata irĩma matihota kwaica matatũ ndangĩhota gũkorwo maicia ngoroba gũkũ no wona thia korwo harĩa hau gĩcagi nĩ primary health care specialist na arorwo wega nĩ ũkũ prolong life expectancy yake koguo ithuĩ andũ akĩrĩ matũrorete direction ĩyo ya kurora maũndũ ma primary health care community based strategy horizontal integration nĩ ngwĩrĩte ya UHC na juma tũgakorwo kũrĩa Kĩgumo kwa kanitha wa ACCDS tukĩrora andũ acio akũrũ oiga wonekaga kũrĩa Maragwa sub county hospital rumu namba 22 kũu nĩkuo andũ mokaga na tũkonana. Asante sana. Kabisa ndakuonia uibo ukiuga horo na kuria koragwo kabisa kaundona nika mwana munini wina uibo haha mtawatu haha ugu nayo yakatagwo ganglion cyst na ganglion cyst ni ukaga ni undu ringi wa kuhuthira guoko kou kana ringi kuguthwo na ringi ndamenye ti cancer kaingĩ koragwo benign ni kwenda kuona ndagĩtarĩ na wona twamona kĩrĩa twikaga basically ku investigate kurora na no irorwo tondu handũ kaigũ kau karoka gũkuhĩrĩria handũ hetagwo anatomic snapbacks area haha ũngĩruta kĩara haha ũguo to ensure ndarĩ na scavoid kana bone icio ciĩ hau thĩinĩ itirĩ na thĩna rĩrĩa hutirio kana gũthirwo kana nĩ arahũthĩra guoko kũu wega no stay kaingĩ nĩ kũrutwo angĩkorwo ndĩrĩ na thĩna ndĩramũgia nĩ tigagwo ũngĩmwĩra ndakahũthĩre guoko kũu mũno nĩ irĩzovaga tene ũngĩrora Bible-inĩ yarĩ nĩ Bible yacaragio ĩkaringwo ĩgatũrĩka na but nitumete kuna this day and age ne kuhona yaga kama mwiso ni kwira andu nitwariria thuri na turamarĩirie wiki ĩngĩ he kaundu nyonete na ndirecirie probably andu itumangeria gukoya no gakoge kaundu kega thibitari nyingĩ ona cia thirikari nĩ irĩ andu ametagwo nutritionist na niturarĩrĩria andu aitu horo wa mĩrĩre no makũragia tũrie kĩ gũtirĩ thibitari cia thirikari nyingĩ private nyingĩ nĩ iria andũ metagwo nutritionist na nutritionist kĩrĩa mekaga nĩ gũkwarĩrĩria horo wa irio andũ aitũ moneni arĩrĩriani tondũ kĩrĩa ũrarĩa nĩgĩo gĩkũdetermine ũkũrwara mũrimũ ũrĩkũ kana ndũkũrwara mũrimũ ũrĩkũ ũkoragwo kũrĩa Rwaka wahetũka Rwaka heta Ukahigo stage na thibitari itũ ĩtagwo St Peter and Ann Medical Center nĩ cikoragwo website-inĩ St Peter and Ann Medical Center Rwaka na namba itũ ya thimũ ĩkoragwo 0722 150 620. Era shukuru uraheire wa Charity Secondary School nĩ njũa andũ itũra rĩu nĩ support shukuru icio pora sana kũrĩ community nĩ ũndũ wa shukuru yo kũhea ona korwo ndirakĩrwo ndũmwe ũraheire yale wa hende ya mudhungu gwĩciria CDF mashimo kanini na county government na national government morore uhoro wĩgiĩ shukuru ucio waine tũkorwo na ndagĩtarĩ Kĩnothia na Njenga atokea nyingĩ ciũria cianyu kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ ithagumia ritũ mũthenya wa mũthĩ riuma thimo 27 kamwari kemwe tiga kwĩra na rũciũ tondũ rũciũ maũndũ mahota kũgarũrũka tiga kwĩgana we mwene kaba ũganwo nĩ andũ angĩ kana andũ batakwĩ kũrĩa matuthikagĩrĩria o toguo twaigana njũĩ mĩcemanio nĩ mũgwĩtwo mĩingĩ o kũrĩa mũrĩ no ũmenya chuma mwĩtaga nĩ athece njanjo athece njanjo we nawe wĩhũge ũkue methiki ithatũ tũtingĩkũgiria gũthiĩ na ũhoro wa kwĩgitĩra twĩgitĩre ngũtware studio A ngore mũthuri wĩtagwo Mũcoki nĩ ũndũ wa gũkũmenyithia ũrĩa kũhana. Mũcoki wĩ mwega? Cia mwanya nĩ ũguo mwatũtereba mũno cimwe hamwe na marigitari aku erĩ. Ndoni rũgano rwega mũno wĩkĩte wĩgiĩ atumia na nĩ tũgũgũcema ũtũheage ũhoro ũcio makĩria. Hau nĩ hega tũgũthana twarangie thengiũ mũno.